turaruta wira hakuhi muno na public health officers ni tondu no tuhofie cholera ni ndu wa mai na cioro guka iguru na ni makoretwo me very close to us uguo ni maramonta o muthenya ona cio thigari citu ni ikoretwo igiturangira utuku ni tondu wa security iri etari kuo ngakena ngauga atiriri governor Ngai akurathime muno na wira ucio uraruta ni utukenete turacereirwo ni CS Eugene Wamalwa na kurare na a few more government officials marokire na mararona na maraccess uria rekito irongerereka mai kogo juge ni koretwo a very big exercise. It's been very tiresome no reke tuge tutikunoga ginya andu aitu othe makoro ni mathi kwi safe grounds tugacokeria wananchi na merutire guteithiriria andu aya na turie thirikari na nationally metikire guka guteithia andu aya tondu mena thina muingi muno wa mbere mai macio marokire marakora andu marakite manyumba ginya ene manyumba matire gwa guthie mone uria mangemateithiriria ni turamenya His Excellency ni arutire governor ni arutire milioni 2 cia guteithiriria andu acio still no tukuria kono kuoneke uteithio ungi munene no tucokie ngatho na ni njui uhoro ucio ni guka wega twari guku na governor Saturday governor Kinyanjui na aracoka advice department yakwa tuke tuhe andu irio aria maikara Kihooto tondu mai ni mathite iguru muno Lake Naivasha na gwatuika ati andu no meherire tondu mai macio ni matonyete nyumba ciao magatonya kinya cioro ciga collapse cioro na tukona it is our public health department ikona it's very dangerous for that situation tondu no irehe mirimu ingi.